Ndakugeithia murata na muthikiriria wa Rwiga rwa Mana mwathani agocio kahinda kangi kega na kamweke kangi Ngai atuhe twaranirie tumaniririe na twikirane hinya kuhitukira Rwiga rwa Mana aria tukaga tugekira na hinya na kigo kia Ngai tukahoyanira tugatuika kirathimo mundu na uria ungi ona kuina nituinaga turi hamwe na reke ngwire tha cia Ngai wega wake no tigi wake gakuri hamwe na ithuĩ na tugathie na mbere kuona Ngai agitũrĩithia thĩinĩ wa thabarĩ ya mũtũrĩre ũyũ na thĩinĩ wa thabarĩ itũ ya kĩroho. Rũgendo rũrũ no rũritũhe ũngĩrũthiĩ wĩ wika, nĩkĩo tũkaga tũkomanĩrĩria na tũgatuĩka agwĩkĩra na hinya nake Ngai agatuĩka wa gũtwaka na kigo gĩake. Ũhana atĩa? No thiĩte na mbere kuona Ngai agĩkũrĩithia na agĩkũgitĩra, ona wathangania no akora maka tondũ nĩ ũramenya wĩ wa Ngai, wĩtĩkio waku, gũthangania gwaku, ũhũthũ waku, na hinya waku ciothe ciĩna mwene, na Ngai nĩ ateithagia arĩa maneana mĩtũrĩre yao kũrĩ we. Tũkũrũkĩria ũhoro wa mathangania kiumia kĩgĩ gĩothe, na nĩ twambirie mũthenya wa Monday na tũkĩona nĩ wega waragie maũndũ we ũrĩa ũramona, tiga kũgeria gwakĩrĩra, thiĩ kũrĩ Ngai ũrĩa ũhana. Rĩrĩa Petero onire nĩ gũthiĩrĩrĩka arathirĩkĩra maĩ-inĩ, athire kũrĩ Jesũ akĩmwĩra Mwathani nĩ gũthira ndĩrathira, nake Jesũ agĩtambũrũkia guoko akĩmũnyita na akĩmũruta maĩ-inĩ. Ndamũririe nĩkĩ kĩratũma ũkonfesi negatively kotangĩtĩkia atĩ ndũgũthira na amũnyitire guoko na akĩmũra. Rĩrĩa wathiĩ mbere ya Ngai wera Mwathani niĩ haha ndĩrona to ngĩhota, Ngai nĩ agũteithagia tondũ we nĩ Ngai waku na we wĩ mwana wake. Amen. Tugicoka tukiona ati doubt njĩra ĩrĩa njega ya kũmĩhandwo nĩ kwĩneana completely kũrĩ Ngai. Ũrĩa mũthamaki wetagwo Jehoshaphat athire akiuga niĩ ndirĩ na hinya wa kũrũa na army ĩno, no maitho makwa marĩ harĩ we. Mwathani ndirĩ na hinya wa kũrũa na ndwari ĩno, Mwathani ndirĩ na hinya wa ciana ciakwa, no maitho makwa me kũrĩ we. Ũga confess doubt ciaku kũrĩ Mwathani, no kagĩa na ũhoro wa kwĩheana kũrĩ we tondũ nowe ũngĩgũteithia na nowe ũngĩgũthara. Tugicoka tukiona arutwo matiageririe gwĩka atĩa kũhakĩrĩra maguta, merire Mwathani ũrĩa monaga rĩrĩa kwagire kĩhuhũkanio na makĩona tarĩ gũthira marathira, mathira makĩmũria don't you care we are perishing, ko tarona nĩ gũthira tũrathira. Na Mwathani akĩhoreria huho na makũmbĩ nĩ tondũ wake nĩ maririe na mathire magĩconfess guoya wao kũrĩ we. Thiaga kũrĩ Mwathani ũkĩmũconfessagĩra maũndũ marĩa me thĩinĩ waku, your pains. Mwĩre Mwathani haha nĩ wa let down, mwĩre Mwathani ndiretigĩra, mwĩre Mwathani ndiramenya kũhana, tiga kwakĩrĩra maguta, thiĩ kũrĩ Ngai no mwĩre ũrĩa ũhana. Na reke ngwĩre Ngai nĩ ahotaga kũhandle our pains, our emotions ona feeling citũ. Ngai angĩrogocwo. Tũracoka tũrona atĩ maũndũ rĩmwe matihapenaga na ihenya, Ngai nĩ atĩkaga time. Ririkana topic tũ ikinya gwa ikinya, na rĩmwe kĩranĩro kĩa Ngai no gĩikare na ũrigwo, Ngai no akahingia ũgĩe na mathangania. Ririkana Ngai nĩ arĩkagia ciĩbarũa ciake, ndatigaga, ndambagĩrĩria ũndũ agacoka kaũtiga ũtarĩ ũrathira. Ũngĩthiĩ kũrĩ Ngai na wĩneane kũrĩ we nĩ agũteithagia na nĩ arĩkagia ũndũ ũrĩa wothe ambĩrĩria. Na tũraririkanio ira atĩ ũrĩa wambĩrĩirie wĩra mwega thĩinĩ witũ nĩ akaũrĩkia mũthenya wa Mwathani. Ndũgakue ngoro, ndũkorwo nĩ hinya, ndũgate mwĩhoko, Ngai nĩ arĩkagia ciĩbarũa ciake. Mwathani angĩrogocwo. Mũthĩ ndĩrenda tũrore kĩndũ gĩtagwo environment ya gũthangania, tondũ reke ngwĩre angĩkorwo he maũndũ ũrehokera Ngai, no andũ arĩa makũrigicĩirie nĩ andũ a gũthangania. Gũtirĩ ũndũ metĩkagia, hingo ciothe makwĩraga gũtingĩhoteka, wanona mũndũ ta ũcio, wanona ũndũ ta ũcio ũkĩhanĩka, gũtirĩ ũndũ ona ũmwe positive, makwĩraga nĩ hinya mũno ũgĩe na wĩtĩkio na nĩ raithi gũkorwo ũgĩthangania. Gũririkana rũgano rwa Jesũ agĩthiĩ kũhonia kairĩtu ka Jairus, no ririkana kairĩtu gaka nĩ gakuire thabarĩ-inĩ, na hagĩũka andũ. Tareke tuthome maandĩko macio thĩinĩ wa ibuku rĩa Mariko 5 kuma mũraini wa 35. Maandĩko maigaga atĩrĩrĩ, o hĩndĩ ĩyo Jesũ akĩaragia-rĩ, hagĩũka andũ moimĩte kwa Jairũ ũrĩa warĩ mũnene wa thunagogi, makĩmwĩra atĩrĩ, mwarĩguo nĩ akua, ũngĩgĩthĩnia mũrutani rĩngĩ nĩkĩ? Nake Jesũ akĩaga gũthikĩrĩria ũguo moigaga, akĩra mũnene ũcio wa thunagogi atĩrĩ, we ĩtĩkia na ndũgetigĩre. Jesũ ndetĩkĩririe mũndũ ona ũrĩkũ amũrũmĩrĩre o tiga Petero na Jakubu na Johana mũrũ wa nyina na Jakubu. Na makinya mũciĩ kwa mũnene ũcio wa thunagogi, Jesũ akĩona andũ magagaĩte makĩrĩraga na makiugagĩrĩria, agĩtonya thĩinĩ akĩmera atĩrĩ, kĩagago gĩkĩ gĩothe nĩ kĩrĩro nĩ ciake, mwana ti mũkuũ, no nĩ gũkoma akomete.
nao makimuthekerera na thutha wa kũmoimia nja othe akĩoya ithe na nyina wa mwana na arutwo arĩa arĩ nao magĩtonya harĩa mwana ũcio arĩ. Reke nginyie hau tũrathoma rũgano rwa Jesu agĩthiĩ kũriũkia kairĩtu ka Jairus karĩa gakuĩte agĩthiĩ gũkahonia. Na reke ngwĩre nĩ kwagire na a lot of negative ciokire arĩ thabarĩ-inĩ ĩyo. Andũ magĩkora Jairus makĩmwĩra tiga gũthumbũra mũthuri ũyũ, kairĩtu nĩ gakuire, reke tũbange ũhoro wa mathiko. No maandĩko maratwĩra no Jesu ndamathikĩrĩirie ũrĩa mamwĩraga. Reke ngwĩre angĩkorwo nĩ harĩ maũndũ ũretĩkia Ngai nĩ egũgwĩkĩra na wĩna ma Ngai nĩ egũkuonekanĩra igũrũ rĩgiĩ ũndũ mũna, no nginya ũkinye handũ ũhinge matũ kũrĩ andũ arĩa makwĩraga atĩ ũndũ ũcio ndũngĩhota. No nginya wĩcaraũndi na andũ marikwĩraga atĩ maũndũ marĩa ũrehokera Ngai akũhingĩrie no mahoteke. Ũngĩcaraũndi na negative people, my brother, my sister, ona we ũgũtuĩka negative. Na rĩrĩa kwanja akinyire kwa Jairus agĩkora andũ kuu no gũkaĩrĩria marakaĩrĩria makĩrĩraga, akĩmoria nĩkĩ, makiuga nĩkĩ ko tarona kairĩtu gaka nĩ gakuo, akĩmera nĩ gũkoma, makĩaga gwĩtĩkia, makĩanjia kũmũthekerera. Maandĩko maratwĩra nĩ kũmaumia maumirie nja, akĩmaingata akĩmera uma igũkũ na akĩrekia andũ arĩa marĩ na wĩtĩkio, andũ arĩa mangĩarĩ na wĩtĩkio ũrĩa arĩ naguo kana ũrĩa ethaga mamũcaraũndi. My brother, my sister, nĩ andũ arĩkũ makũrigicĩirie? Nĩ ũretĩkia Ngai maũndũ nĩ makahappen? Nĩ ũretĩkagia Ngai nĩ ũkahika kana ũhikanie? Na nĩ ũrona mĩaka nĩ thire na andũ arĩa ũcaraũndĩte nao makwĩraga rĩu no ti possible, etha alternative B, etha alternative C. Reke ngwĩre wĩtĩkio waku nĩ ũgũthata tondũ nĩ ũrathangania. Nĩ wega mũno Ngai angĩtũteithia thĩinĩ wa Kristo Jesu twĩcaraũndi kana twĩrigicĩrie na andũ arĩa metĩkĩtie maũndũ marĩa metĩkĩtie. Cioneki iria tũrĩ nacio twĩke atĩa? Tuthiũrũrũkĩrie na andũ arĩa mangĩtwĩra atĩ kĩoneki kĩu nĩ gĩkuoneka. Maũndũ macio no mahoteke. Gũtirĩ ũndũ ũremaga Ngai. Maũndũ marĩa mũndũ ũrĩkwĩraga reke tũhoe Ngai no eke ũguo, matirĩkwĩraga atĩ maũndũ macio matingĩhoteka kana makwĩrage atĩ wĩtĩkio waku nĩ ũragũtwara igũrũ mũno. Aca, wĩcaraũndi na andũ ũrĩa Jesũ ecaraũndĩte na Petro na Johana na Jakubu na aciari a kairĩtu gaka nĩgetha etĩkie atĩ ona na kuriuka gwa kairĩtu gaka no kũhoteke na gũkĩhoteka tondũ andũ arĩa mamwĩraga nĩ impossible nĩ amaikirie nja. Nĩ andũ arĩkũ agĩrĩirwo nĩ gũikia nja mũthenya wa ũmũthĩ? Tokorwo nĩ arataku, tokorwo nĩ andũ tũraga nao matigũteithagia, makwĩraga maũndũ macio matingĩhoteka, makwĩraga hau ndũngĩkinya, magwĩkinagia magũrũ, magatũmũthangania, magakwĩra maũndũ matingĩhoteka. Andũ tacio mũthenya wa ũmũthĩ no agĩrĩirwo nĩ gũkinya handũ maikie nja ũrĩa Jesũ aikirie andũ aya nja. Ngai witũ angĩrogocwo. Kiugo kĩega mũno gĩa gũtũririkania atĩ no nginya tũikare environment ĩrĩa ĩra believe in the possibilities ya maũndũ marĩa tũra believe. Tũtige gũikarania na andũ maratwĩra atĩ maũndũ marĩa twĩhokera Ngai matingĩhoteka. Ngai angĩrogocwo. Kave Kate Blessing ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa kũnyitĩra hamwe na niĩ, my sister. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Wĩcaraũndi kana wĩthiũrũrũkĩrie na andũ marĩkwĩraga atĩ maũndũ ũrehokera Ngai akũhingĩrie no akũhingĩrie tondũ nĩ Ngai mwĩhokeku. Mwathani arogocwo. Reke tũhoe na twĩre Ngai atuonekanĩre mũthenya ũyũ wothe na tuone ũhotani wake maũndũ-inĩ marĩa mothe tũngĩkorwo tũgĩka tondũ nĩ Ngai wa ũhotani witũ. Rĩtwa rĩa Mwathani Ngai witũ rĩrogocwo. Reke tũhoe. Nĩ twagũcokeria ngatho ithe wa Mwathani witũ Jesu nĩ ũndũ wa gũtũmĩrĩria na gũtwĩkĩra hinya na kiugo gĩaku na watũririkania atĩ andũ arĩa twĩrigicagĩria nao nĩ makoragwo makĩonithania kana maũndũ marĩa tũrakwĩhokera nĩ mekũhinga. Rimwe nĩ twĩrigicagĩria na andũ matwĩraga atĩ maũndũ marĩa tũrakwĩhokera matingĩhoteka, matuonithagia iremithia na magatuonithia nĩkĩ gĩtangĩtũma twage kwamũkĩra gĩkĩ na gĩkĩ kuma kũrĩ we. No mũthenya wa ũmũthĩ nĩ watũririkania atĩ rĩrĩa wathiĩte kũhonia kairĩtu ka Jairus ona gũkariũkia, wathire na andũ arĩa marĩ na wĩtĩkio atĩ ũndũ ũrĩa wendaga wone no ũhane. Na no hoye my brother na my sister ũtũteithie mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũmenye nĩ andũ arĩkũ twagĩrĩirwo nĩ gũikia nja thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, na nĩgetha twĩthirigicĩrie na andũ arĩa mangĩtũma maũndũ marĩa tũrakwĩhokera matuĩke ma kũhinga.
twage kwirigiciria na andu amathangania, twage kwirigiciria na andu maratunithia undu ucio ndungihoteka kana andu maratuthekerera, no twirigicirie na andu mena witikio uria twinaguo, andu marihoyaga hamwe na ithui, andu marituonagia uguo no kuhoteke, andu marituonagia ati maundu maria mega matire thutha witu mari mbere itu. Ni twagucokeria ngatho na ni twagutia ni undu wa gutwariria. Twahoya tha ciaku no tugi waku ikorere hamwe na ithui muthenya wi wothe, gwata weekend no yothe, tuone uhotani wa Ngai na tha ciaku iri hamwe na ithui, na mo maundu maria mothe tungika Ngai witu matuike ma uhotani. Ni twagutia na ni twagucokeria ngatho ni gutwariria na gutumiria kiugo giaku, wega waku, tha ciaku na neno waku ira utura, tondu wi Ngai mutugi na Ngai mwiki ciana ciake maundu mega. Ni twagutia na ni twagucokeria ngatho thiini wa Kristo Jesu mwathani witu, twahoya na twetikia. Amen. Amen. Ngai akurathime na Ngai agwike wega. Ni twagoca Ngai na ni twamutia, ni twagutwariria na gutumiriria na kiugo giake withiururukirie na andu meteketie maundu maria witikitie. Rucio tukoragwo na live broadcast, tukoragwo na message pre-recorded, ukamirorera na Ngai ni agakurathima. Ni kwendete na ni kuhoyagira wikirathimo. No ririkana no utume message kuri namba iyo hau ya WhatsApp, na nigetha wikirwo thiini wa group. Tukoragwo na fellowship every Thursday. Fellowship ikoretwo njega muno haria turahoyanira ona tukomaniriria na kiugo kia Ngai. Ngai akurathime na gwike wega. Asante sana. Tidia thayo. Hallelujah.